Mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa Macukuru arendekithia mbunge ya gĩcigo gĩkĩ kũnyitana nĩguo gũtetera kĩgĩna kĩa bũrũri kũgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ matũũra-inĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũria atĩ korwo no kũhoteke kũrĩa kwĩna population nene makaheo mbeca nyingaingĩ gũkĩra kũrĩa kwĩna population nini, na koguo ngwĩciria nĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũ discuss thĩinĩ wa bunge, one man one vote, one shilling. Atarĩirie atĩ kũringana na ũrĩa magaĩirwo kĩgĩna kwa ihinda rĩrĩ matirahota kũgayania kũringana na mabataro, na ũguo he bata wa mĩtaratara gũcenjia. County na national government manyitane, ngwĩciria bursary no ihote kũheanĩka na njĩra njega. Ta niĩ gũkũ gwitũ ngoretwo ngĩũria gavana korwo no etĩkĩre niĩ ngorwo ngĩhe day school ciothe nake ahe boarding ciothe, mũrigo wa aciari arĩa mabatarĩte bursary no ũnyihe. Nĩ woni ũyũkĩtio nĩ mũingĩ wa Kabete makĩendekithia ona tiga kuongererwo gwa kĩgĩna, thirikari ĩrekagĩrĩrie kĩgĩna gĩkĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũhotithia mũingĩ gũkinyĩrwo nĩ motungata na tabarĩra cia ũthii wa na mbere itegũcererwo. No tũrehe igoti inene mũno, no cokagĩrio igoti nini mũno kũringana na ũrĩa tũigana matũra marĩa mangĩ ma bũrũri witũ wa Kenya nĩ andũ anini mũno. Tũtikũgaĩrwo na area, tũgaĩrwo na mũndũ o mũndũ ũrĩa ahana. Gayage mbeca kũringana na ũrĩa andũ maigana, tũrĩ aingĩ ona no ithuĩ tũikagia kura tũrĩ aingĩ. Magavana makoretwo makĩruta mũkana wa kwamba kũrũgamia mawĩra ma mũingĩ makiuga nĩ maremetwo nĩ gũkinyanĩria tabarĩra kuona thirikari nĩ ĩracererwo kũgaya kĩgĩna kĩrĩa ĩbatiĩ kũhe thirikari cia kaunti. Ĩmenye o ithuĩ nĩguo tũcokagĩria nĩ tũrĩhaga igoti. Ihinda rĩakinya rĩa kũgaĩrwo mbeca ikoima tene nĩgetha igateithia mwananchi tene, ikamwakĩra bara, ikarĩha macukuru, igatũrĩha security, ona thibitarĩ tũkaheo ndawa cia kũigana. Nĩ tondũ mwananchi atinio igoti acokaga gũthĩnĩka mũno kuona igoti rĩkĩmũcokera we mwene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.